No thiete na mbere utamburukite o wega maya ni mohoro gitao mutauri bitu na njira ya ciiko ni wagaki wa muthoni nditagwo mumbi wa Chege tukiambiriria ruhonge rwa ukuria na wendie wa macani rwa KTDA ni rureketie kugura na kurehe guku bururi-ini bataraitha ya arimi iria ni ya muigana wa tani 30,000 na ireketie gukinya kugerera gicukiro kia meri kia Mombatha na kuringana na urugamiriri wa KTDA bataraitha ino ni yambiririe kunyegio ithei-ini 70 na kimwe icigo-ini itiganite bururi-ini riu ikirongoreria kuongerera magetha ma macani hari arimi. Tende no tuyekiritwo gatheti-ini mweri wa Dithemba mwaka muthiru koguo tuikara hakuhi mwaka mugima mieri makiria ma 10 tugithiurukania na tenda ni undu wa mathina maria tuonire ma gutwarwo igoti-ini ni one of the contractors wari na bata na tenda iyo na koguo twina thina mwingi ungirora taru mieri ino yakinyire o muthenya wa kiumia na ikoretwo itekuhota kuruta murigo wa mbere ni undu wa gukorwo utekuonekana bath kana handu ha kudok na wake ni undu wa riero ria rikoretwo rihana tondu ungirora taru muthenya wa ira kuratindire mbura muthenya wa iyo gwatindire mbura na tondu nyamu ino meri ihingukaga uguo open koguo mutingiruta mborera gukiura tondu ni gukiingira mai koguo kuma kiumia gikiroka andu ni megukorwo makianjia ku receive mborera yao na meri iyo ingi ya keri nayo ni kuma muthenya wa umuthi kuria China kuria port ya erari yumelinyi no niracenjira rathie port ingi hau hakuhi but yauma kuu nayo ni kuonania gugikinya mweri 21 wa November nayo ni gukorwo ya dock nayo ingi yume in about 8 days koguo gugikinya mweri 30 nayo ingi ni gakorwo ikinyite koguo ni wega kuga tugikinya mweri 15 wa Dithemba gutiri mundu tagakorwo receive mborera yake na ni tura regret ati fertilizer ni racereirwo muno kimera giki no ti kwenda gwitu ni uhoro ucio tuga wa magoti mborera iyo in total twetetie ni tani 99 almost tani 100 na koguo taru ni kuete tani 30 icio ingi kuwe 33 na iyo ingi kuwe 36 na kile gatumire tukuye uguo nigetha etie kuhihinyana muno tondu mborera waku wa nyingi yahihinyana ni thiaga barabara igakorwo tondu ri makunia-ini igakorwo ni anjia kuhihinyana fertilizer ikahana mututu na hana mututu ndikikireka ikuni-ini ndikorwo njega guitiriria kuria mugunda nigia murimi uguo nikio turonire turehe cimeri 3 na riu andu 10 ni mekiritwo mukonde gukorwo makuite gicigo-ini bunge kia Marakwet East county-ini ya Elgeyo Marakwet thutha wa ituika ria tiri na muiyuro wa mai kurumirira mbura nene iria irathandanire utuku wa ira mwena wa Chesongoch niguo uhutitie makiria andu 7 magikua mwena uyu na angi eri magikua mwena wa Embo Boot na ndetweria kamanda wa borithi county-ini ya Elgeyo Marakwet ekirite mukonde barabara mwena uyu itiragereka undu uria urahotomia mageria ma gikundi kia Red Cross gia kuhonokia andu no ruhonge rwa mbiraru ni rurutite ndege muthemba wa helicopter iria irateithiriria mihang'o-ini ya kuhonokania. Ne riboti ya kieha muno makiria ni tugukorwo tugikumenyithia maria mothe mekurumirira makonainie na ndeto iyo kana mutino ucio.
Thirikari ya Kenya Kwanza nĩ thiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi oro hamwe na thoko guothe bũrũri-inĩ. Kaunti-inĩ ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria tabarĩra ici ikoretwo igĩthiĩ na mbere. Kamĩtĩ ya mbunge ĩgiĩ mĩako nĩ icerete kaunti-inĩ ĩno kũrĩa yugĩte kwaga ũnyitanĩri mwega gatagatĩ ga thirikari nene na ya kaunti ya Kiambu nĩ ũndũ ũmwe ũngĩhotomia tabarĩra ici. Ya memba kamĩtĩ ĩno makĩũria thirikari ya Kiambu gwĩtĩkĩra kũruta mĩgũnda ya mũingĩ nĩguo tabarĩra icio ikorwo igĩkinyanĩrio. Mwandĩki witũ Njaũ wa Kĩnuthia na riboti makĩria. Kamĩtĩ ya mbunge ya nyũmba nĩ thingatĩte thirikari ya Kiambu kũnyitanĩra na thirikari nene harĩ ũkinyanĩria wa tabarĩra ya waki wa nyũmba cia raithi na njĩra ya kũruta mĩgũnda ĩmwe ya mũingĩ. Kũringana na mũikarĩri gĩtĩ wa kamĩtĩ ĩno Johana Ng'eno, kũrĩ na kĩgĩna gĩa kũigana gĩa gũkinyanĩria mũbango ũcio wa thirikari, na ũguo mũhĩnga wa mĩgũnda ũngĩeherio, tabarĩra icio no itwarithio na mbere na njĩra ya ihenya. Kama kamiti ya housing, urban planning and public works kuangalia, tumekuwa the whole of Kiambu, tumekuwa Nairobi jana na tumekuwa tukizunguka kuangalia venye hizi mijengo ya manyumba zinaendelea, na kusema ukweli kuna mahali tumeifika na tunapata haiendi vizuri, na hapo tumeongea na tumehakikisha kwamba tumetoa pia our instructions kenye inavaa kufanyika. Kũringana na amemba kamĩtĩ ĩno, waki wa nyũmba cia raithi ũhutĩtio nĩ thĩna wa mĩgũnda kuona irĩ rungu rwa thirikari cia kaunti. Tukikamilisha hizi manyumba, watoto wenye watakuwa hapa watasomea wapi? Na hiyo ndio jambo la muhimu kabisa. Tumesisitiza kwamba kila project lazima kukue na ile kitu inaitwa social infrastructure, na hiyo inamaanisha kwamba lazima tukue na shule yenye iko hapo, ama kama shamba ni kidogo lazima tuangalie yale mashule ambaye ziko around kuexpand, kujengea madarasa kama 20 kama depending on the size of the project. So hiyo ndio tumeangazia na tumesema lazima hiyo itekelezwe vizuri. Pia tunajua kuna kuwaka na CSR kwa project yenye iko above 1 billion, na tungependa pia ijulikane wazi kwamba CSR it's not begging. CSR is something that is supposed to be an element. Ona gũkĩrĩ ũguo, nĩ matũgĩrĩtie ikinya rĩa gavana wa Kiambu gwĩtĩkĩra kũrekereria gĩcunjĩ kĩmwe kĩa mũgũnda wa Kiambu taũni kĩa ĩka 4 nĩguo gwakwo tabarĩra ĩrĩa ĩgũkorwo ĩrĩ nene makĩria. Na nĩtuona hena ũnyitanĩri wa county na thirikari nene, to mũgũnda ũyũ partly project ĩno nĩ gũthiĩ mũgũnda-inĩ wa national government na partly nĩ gũkorwo mũgũnda-inĩ wa county. Na tuge hĩndĩ ĩrĩa yothe tũkoretwo tũkĩ-insist ũhoro wa mĩgũnda na gavana akaiga hingĩrĩte cabici yao haha nĩ kwĩyũĩra iyuo, tũtiendaga mĩgũnda nĩgetha benefit mũndũ individually. Ũũ nĩguo ũthii ũrĩa wa na mbere tũkoretwo tũgĩtindĩka, na ndĩrera andũ aingĩ ta rĩu gwakwa constituency ndirĩ na affordable housing tondũ ndirĩ na mũgũnda wa national government. Ihinda-inĩ rĩu kamĩtĩ ĩyo nĩ yendekithĩtie thirikari ya bũrũri gũthamia njera nini ya Kiambu taũni kũndũ kũngĩ nĩguo thirikari ĩhote kuoya mũgũnda ũcio. No mwaka andũ arĩa mararuta wĩra project ĩno makorwo maumĩte gũkũ Kiambu na nĩ twerwo atĩ o mũthenya gũrĩkoragwo na andũ 500 marandĩkwo gũkũ. Kwoguo twĩna ward inya na tũrabanga atĩ at least o mũthenya andũ akĩria andũ 100 mokage gũkũ from each ward, andũ 500 in total maoka makaruta wĩra gũkũ. Mwena-inĩ wake mũmbunge wa Kiambu Waitha Kamachua nĩ ahĩmbĩrĩtie tabarĩra ĩyo akiuga gĩcigo kĩu nĩ gĩkũgunĩka hanene gĩgũithĩranĩria marĩa marahanĩka kaunti-inĩ ya Kiambu. Rĩtwa rĩakwa nĩ Njaũ ya Kĩnuthia. Na rĩu mũnene wa mũrũgamĩrĩri mũnene wa aruti wĩra thingira-inĩ wa Iregi Eliud Owalo nĩ orĩtie kambuni kũhĩmbĩria ũruti wa wĩra na njĩra ya waragania na oho kũhĩmbĩria tekinoronjĩ nĩguo gũkinyanĩria gũkũra kwa naihenya. Owalo ũrĩa warĩtie arĩ mwena wa Naivasha endekithĩtie mbeũ njĩthĩ makuruhanio mawĩra-inĩ matiganĩte kuona marĩ na ũmenyo na makĩria ũhũthĩri wa tekinoronjĩ. Gũkũ ningĩ agĩtindĩkĩrĩria ene makambuni gũtiganĩria ũteti ũtarĩ na kĩguni mawĩra-inĩ na ithenya rĩu mahĩmbĩrie ũthii wa na mbere.
As organizations evolve, good people, leaders must therefore navigate political dynamics, cultural diversity, and transformation processes that shape the Gen Z's engagement, productivity, and loyalty. You must win their support. And you are not going to win their support by coercion, but by persuasion. They look at things differently. These people have got a lot of information at their fingertips. But they value authenticity, inclusivity, flexibility, and purpose-driven work. Unlike previous generations, they seek collaboration over hierarchy. They seek transparency over control. And they value innovation and creativity over tradition. So you are not going to win their support by telling them that this is the way things are done within the organization. No. They want to experiment. And you must allow them more often than not to make mistakes and use those mistakes as a learning experience moving forward. These attributes also make them sensitive to workplace politics, rigid cultures, and poorly managed change processes. So you need to understand these dynamics. This is key to managing them effectively in the modern organization. We cannot underscore the fact that organizations today stand a better position with regard to reaping high productivity levels by exploiting the energy, the skills, the agility, the creativity, the innovation. Na tukimurika riboti ĩngĩ, Akenya aingĩ nĩ maugĩte bũrũri ndũrathiĩ wega ũrĩa kwagĩrĩire kuona no mathiĩte na mbere na kũgũmĩrwo nĩ moritũ mũtũrĩre-inĩ. O nĩ kũringana na ũthuthuria wa kambuni ya 8020 Escoma ũrĩa ugĩte thogora wa mũtũrĩre, wagi wa mawĩra na kwaga kwa ũgacĩru rũhonge-inĩ rwa ũrigiti nĩ imwe cia maũndũ kana nĩ mamwe ma maũndũ marĩa maritũhĩtie Akenya mũtũrĩre. Ũthuthuria ũyũ ũgĩthiĩ na mbere kuga Akenya aingĩ na makeyumĩria gĩthurano-inĩ twerekeire nĩguo gũtigĩrĩra nĩ kwagĩa na mogarũrũku marĩa marenda ũtongoria-inĩ. %91% of all the people who interviewed said, I will show up at the ballot. And only 9% said, I don't think I will show up. And 91% will be the highest voter turnout, if this turns out to be true, that we've ever experienced in history. Gen Z, who are traditionally they don't vote, but this time 92% said that they intend to vote. So we expect that the next election, all factors held constant, that there will be 20 million people showing up at the ballot, of whom about 10.2 million will be Gen Z. This particular group is bigger in size than the other two generations combined. So if they take their IDs and they apply for their voter's card and they actually participate, then they could shape and they could influence who becomes the next leader, from grassroots all the way to president. Even the previous voter registration that happened for the previous election, the 2017 election, people rushed last minute. If you can remember, even when they were showing videos of the registration stations, during the first days, there was nobody. Second days, there was nobody. If you can remember, they even extended the deadline several times so that people now meet the deadline. Our question when we asked is, do you intend to vote? Then 91% said they will intend to vote. And perhaps maybe there is something that is going to happen, but perhaps that window is not closed, and we will be able to conclusively come to the final conclusion after they have closed that window for people to register as voters. So given that probably there is no deadline. Na riu kumana na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa kahũa kaunti-inĩ ya Kirinyaga, riu maabitha a ũgitĩri nĩ mahinyĩrĩirio gũkorwo marĩ cemba kũng'ethanĩra na arĩa makoretwo magĩtabania ciĩko ici. Kũringana na mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ, arĩmi no hathara maratara mĩgũnda-inĩ, ĩndĩ arĩa maraiya kahũa nĩ moĩkaine na no nginya mang'ethanĩrwo nao. Kaunti-inĩ ya Kirinyaga, arĩmi makoretwo magĩkaya kuma na kuongerereka gwa ciĩko cia ũici wa kahũa na makĩria mĩgũnda-inĩ kũrĩa ekinaĩ marabura kahũa na gũthiĩ kwendia.
Akiaria mwena wa Ndia kaunti-inĩ ya Kirinyaga, mũmbunge wa Kirinyaga ya gatagatĩ Gacoki Gĩtarĩ augĩte arĩmi no hathara maratara kuma na ciĩko ici, ĩndĩ arĩa maraiya kahũa gaka nĩ andũ moĩkaine. Atĩ kuna ũici wa kahũa thĩinĩ wa Kirinyaga kaunti, na ũrakoco nĩ andũ arĩa maragũra kahũa ka zero cash. Ta kũrĩa mwena wa Kĩamũruga, mwena wa Ndini, thaa ici twĩna list ya andũ 18 arĩa maragũra kahũa ka zero cash, na amwe ona ti a Kirinyaga mokĩte o kũu. Nĩ tũĩ nĩ ciana citũ mara entice, kana ciana cia aciari ikatuĩka enticed kinya gũkũ ũndũ maratemire ivua mathi makavũrũrĩre mbere mĩgũnda-inĩ ĩrĩ. Koguo nĩ tũkũria security team. Gĩtarĩ augĩte nĩ arĩkĩtie kũneana marĩtwa ma andũ 18 arĩa makoretwo magĩtũma mbeũ njĩthĩ kũiya kahũa mĩgũnda-inĩ ene magacoka kũmarĩha. Tũnyitĩrĩre andũ aitũ a security na tũnyitĩrĩre arĩmi aitũ nĩ ũndũ kahũa nĩ gatuĩkĩte ndora kamenyerero. Na andũ acio a Kirinyaga Central tũraririe nao. I personally called some of them na marauga nĩ matigĩte kũgũra kahũa, na nĩ njũĩ kuona macemanio tũrabanga nĩ ũndũ andũ a Kirinyaga Central manjĩte tũkamaingate nĩ ũndũ nĩ andũ maramenyeka. List rĩu ĩkinyĩtie andũ 18, a majority mati a Kirinyaga Central. Na kuona mũingĩ ũkoretwo na matũkũ ya kuma na ciĩko ici, Gĩtarĩ augĩte wona makinya ma kĩwatho ma gũtacũkio, arĩmi nĩo mekũrangira kahũa kao. Na kinya gũkũ nderwo kũva andũ varĩĩtwo kahũa, koguo tũmenyerere maũndũ mau. Na ndiruga atĩ mũndũ angĩona thĩna ndangĩendia gake, no gũkorwo na kamũvango kega nĩketha tũtigakorwo ta rĩu kũthiĩ ũgatema kĩvua rĩ, ona kaya arĩ mĩici ya mũthemba ũrĩkũ ĩno. Watema kĩvua angorwo we wĩra waku nĩ wĩici ũgakĩiya kũ next time. Koguo ti afadhali gũkĩvũrũra, no ti kũndiruga mavũrũrage. Koguo nĩ tũkwĩra security team ĩtongoretio nĩ County Commissioner Bwana Hussein matuĩke vigilant nĩketha tũgitĩre arĩmi aitũ a kahũa. Ndeto-inĩ ĩgiĩ ũgũri wa mũcere kuma na nja wa bũrũri, Gĩtarĩ orĩtie thirikari kwamba kũgũra mũcere wa Mwea, kuona mũcere wa arĩmi ũkomete thito-inĩ. Handũ-inĩ ha Kameme TV kaunti-inĩ ya Kirinyaga, njĩtagwo Wĩinaina wa Kĩarie. Atwarithia a ndege rĩu marĩ na mweke mwega wa gwĩthemana na moritũ ma kĩmbeca marĩa mangĩmagũmĩra rĩrĩa marũa mao ma wĩra makanjwo nĩ ũndũ wa mũtino kana ndwari. Ũndũ ũyũ umanĩte na ũtungata mwerũ wa insurance ũrĩa ũrugũrĩtio nĩ kambuni ya Britam, ikinya rĩrĩa rĩgũteithĩrĩria ataaramu a rũhonge rwa ũtwarithia wa ndege arĩa mũtũrĩre wao ũkoragwo ũkuruhanĩte na njĩra nene na ũgima wa mwĩrĩ. Mũrũgamĩrĩri mũnene wa Britam James Mbithi augĩte atĩ rũhonge rwa ũtwarithia wa ndege rũthiĩte na mbere na kwandandũka mĩaka-inĩ ya ica ikuhĩ, ona gũtuĩka atwarithia a ndege makoretwo magĩthĩirwo nĩ ũgwati mũnene tondũ ũhoti wao wa kũruta wĩra ũkoragwo ũkĩringithanio na ũhoti wa gũkinyanĩria ikĩro iria cigĩtwo cia ũgima wao wa mwĩrĩ, na ndwari nini no icũngĩrĩrie mũtwarithia wa ndege gwĩkora atarĩ wĩra. Arĩa makũgunĩka na motungata maya nĩ arĩa mandĩkithĩtio na ngwatanĩro ya KCAA. The pilots and even the aviators, they do have dreams and aspirations to protect. And it is for that reason why we launched this product, which compensates a pilot in the event of losing their license due to a number of named risks, which include accidents, some medical conditions. And so if a pilot's license is withdrawn by the regulator, either permanently or temporarily because of illness or even an accident, the accident could emanate from either occupation or even outside occupation in their normal lives. And so the product then compensates an equivalent of 5-year earnings of a pilot. So it's one of the products that we've done so that then we can push their horizons, and especially in the aviation business, protecting not just the aircrafts, which is a business that we do as Britam, but now also recognizing the people behind the aircrafts, the people
behind in the cockpits, they are also exposed to different risks, and it is for that reason why we've launched this the product. So for us, this is a testimony of our capability in terms of technical expertise, the partnerships that we have as Britam on the insurance side, but also to our partners like COW and all the pilots in the industry. So the license, the product for now, we're offering it to pilots who are licensed by the KCAA. Thutha wa Muingi na makiria atumia kuma gicigo-ini gia Kinangofu kaunti-ini ya Nyandarua kururungana mwambiririo wa mwaka uyu makienda kirabu kimwe kia wendia wa njohi kihingwo. Riu kirabu giki ni kihinguritwo weru thutha wa gukorwo kihingitwo ni maabitha a wathani na kumwo marua ma wonjoria ni thirikari ya kaunti ya Nyandarua. Mweri-ini wa Januari mwaka uyu niguo atumia itura riria Karandi Kanyawa marurunganire makienda kirabu kiu kiumwo marua ni thirikari ya kaunti ino no riu ni kihinguritwo ringi. Ndi murakaru tondu ni taumirite hindi ingi ni undu wa njohi ikoretwo itura na ni thumu tondu na mwanake he mwanake okuite na neremete guthikika na ni twandamanite hindi ingi na tutionete kihoto gitu. Riu turoria atiriri sifu twakukaira uke otwethere kihoto urauga tuke wabici turarigwa atiriri wabici ni kuo njohi ikoragwo. Maugite ni maiguithanirie na thirikari na maobitha a wathani irabu iria icagi-ini ihingwo na njohi yendagio tauni-ini nene tu. Ni turarigwa atiriri rucio rwitu rwinako twina itura kana tutire twina atongoria ni twari nginya na county commissioner guku tukiariria nginya gavana witu twina atongoria itu nginya Kwenya mangiuka matwere ikinya ithui tuikara itura riri nirio ritu na ritagwo Apakanyawa no ni atiriri mutumia uyu turarigwa atiriri ni mutumia ta ithue niki kiratuma we areka ciiko itahana tita mundu uciarite akaigwa ruo ithue atumia ni ithue tukoragwo na ruo ni ithue turumagwo ni ruo hindi ria turathie nginya riba no mutumia uyu ni anatukua uru tondu atwikite ati nginya riu aramiendia hatharani iranyua guku muthenya tukarigwo tugwika ati riu njohi ino iratumanwo haha uguo twi haha na mundu uyu wa mohoro tugatumana haha na ikarehwo na ni muthenya barigici andu me mugunda riu ma turarigwo ati nginya administration kana andu aria magie ni gukorwo magitutetera ri twathie marauga twitware wabici twathie tukarigwo atiriri kai gundu guku twarekereirio niki na turi thiini wa Nyandarua kuria kurerwo njohi ni iraninwo nginya icagi-ini atongoria aria marugamiriire uhoro wa njohi ri aria mararegirĩtie uhoro wa njohi ri tondu ri ni rita ria keri kururungana haha. Ciumia cigana ona hetũku mwanake ũmwe nĩerĩga gũkua gũkĩrĩkana anyuaga njohi kĩrabu-inĩ kĩu kũrĩa mũingĩ ugĩte ona ũici wa mahiũ na indo cia mũciĩ na mĩgũnda nĩwongererekete na gĩkĩro kĩnene anake magĩetha mbeca cia kũhĩnda njohi. Njohi ĩno nĩ tũgiĩte mũno itũra rĩrĩ tondu nginya anake maraiya thuburia kwa manyina mao waru matirareka turime waru mutitu waru twarima na minoga mingi maraiya waru magoka kunywa njohi angi ni buroka cia waru matuma waru ciene bia makarega kurehera murimi magathi kunywa njohi ino koguo njohi ino ni turaregana nayo itura riri tondu itura riri na waganu muingi muno waru ciraywo mecii kaywo nguku mburi nguku itirahuruka ni kuywo nigetha mathie makanywe njohi ino uguo njohi ino tutikumienda. Riu maugite megwika mirurungano ingi niguo gutigirira njohi ni atiga kwendio micii-ini ya andu kuona mbeu njithi aingi matuikite tugege na ngombo cia njohi. Handu-ini ha Kameme TV kuma kaunti ya Nyandarua nie njitagwo Jimmy wa Muthoni. Na arutwo a university haria manyitaga mbaru kiama kia DCP ni maruguritie gikundi gia kuhuranira waragania utongoria na ihoto cia mbeu njithi utongoria-ini. Gikundi giki gikiuga wira wakio ni gutigirira ni kwagia na mithingi mirumu ya utongoria undu umwe na kwarahura utonga wa bururi. Sembi unaenda sasa gani?
Kuna hizo karatasi ambazo ziko msingwe, kuna ambazo ziko. You can start with the movement. Mimi sita kama hizo. Tuoka na kiama kiretwo Mount Kenya Citizen Defenders and Mugathe Rigathi wa Gachagua, na niwe twauga niwe twanyitirira na tuguthie o kundu na kundu ma university na mashukuru tukiuga no mwaka twigitire tuhana andu akirima na bururi ni undu wa kuringana maundu maria turona magithii na bururi woyo wa Tanzania, na hau niho twathie tukona ta turathie tuthiite na kuringana na maundu matiganite twaikara thi tuhana arutwo twauga no mwaka tukorwo twina kiama gikugiririria bururi uyu kugayukanwo gutie injustice tugwitikira ikorwo ikinyita mundu ungi, na ogwo rauga ati ni akuinukia andu opposition ithwe twi tayari ukamuinukia 2027 nginya kwa mucie tutindikitwo tondu turariha nyumba na tutirathoma muthe ni thiko ya 45 na tutire turaingira cukuru first years ni maingirire na mathomithirio irathi igiri magicoka makiinuka. Tukwambia na ino fund ya government maraheana ya Nyota Fund, turoria atiriri niki ithwe arutwo turaheo iyo Nyota Fund na yet pia na ithwe ni turi na maundu maitu no ituteithie kuriha school fees, no ituteithie maundu ta ma kuriha mahitaji maria twi namo, no ithwe ta arutwo tutirona tuki ni maraturuta kwa iyo Nyota funding. Twaingi twambagia biashara tukiambia kuma twi colleges niguo twambia kuthie na twambagia biashara kuma colleges nikio ituhote maybe kuriha school fees aria tutangihota aciari matangihota guturihira. Otoria mu IEBC thaici tutie turona uhoro wa advertisement ya register wa kura na twita youth ituroria tuheo kanya ya ku register voters no horo ngi twenda kwariria ni horo wa ifadi oya wa ifadi ariu thaici wathi Huduma Center urakora ugathi ukerwo urute ciringi. Na riboti yo niyo yegututirihira mohoro Gitau ngatho ni undu wa unyitaniri waku otawari witu na ndere ya Shikoma waga Kiwa Muthoni njitagwa Mubi wa Shege tidia ithayo. Kameme TV muthegi wa ruriri. O kiumia tabarĩra ĩno ya twake wĩikaro waku na Muthoni